mbia nyingĩ mũno. In fact ona ni aracario ni andu a magathĩti makĩandĩke atĩ ni ahota kuheana 6,000 but wathi kũria kwa Shumari ukaigua mwana ni ahewo nginya basari ya 8,000 beca ciothe ni arĩhĩrwo kila kitu ithandũkũ rĩa nguo. Exactly. In fact ona most of them mathiaga guthomera na nja. Ũngĩthi haha University wa Nairobi uthie irathi iria ciĩtagwo parallel program classes hwainĩ, most of those people na ndirakiuga na ũru ũngĩrora njuĩrĩ yao nĩ gũkwĩra kũrĩa maumĩte nĩumĩte mwena ũrĩa wa North Eastern because kũu mbeca nĩ nyingĩ na student aya ti aingĩ. No woka rĩrĩa tũraria ũhoro wa basari ndukaigua andũ angĩ makĩrĩra ũhoro wa basari no aya gũkũ gwitũ na bunge itũ to nĩo magĩrĩire kũrora ũhoro ũyũ rĩ ũkarigwo nĩ atĩ makoragwo magĩka thĩinĩ wa bunge. Nĩ tũgũikara tũkĩmoragia ciũria nyingĩ mũno makĩria mũno especially mwaka ũyũ. Yes. Nĩ rũgano rwĩ haha rwa maũndũ megiĩ kĩgĩna kĩa mathomo thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 4 na tũgĩcokereria ndenda gũkũririkania ndĩna mbeca ndĩna thendi ciringi 300 ndĩna ciringi 100 ndĩna bonus ya 10,000 kũrĩ andũ aigana ũna tarũ ici 103 nĩ kũrĩ andũ ana bonus nĩ andũ ona ithiĩkwĩra nĩ igana yahota gũkũgwĩra o harĩa ũkĩrĩ. Oya thimũ yaku M-Pesa paybill number nĩ 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwakei wĩkĩre 99 ukorwo wina kanya ga kwĩhotana itha 300 kana bonus ya 10,000 paybill ni 137171 account ni mwandĩke Ndemwakei ikira 99 nawe ukorwo wina kanya ga kwĩhotana itha 300 kana bonus ya 10,000 ni tukiruga itha rĩrĩ muhotani witu wa mbere wa 300 tugo tukimune mbeca ciake na wina mbia no uhote nginya gutabruka uthie nginya kuria mwena wa Lanet na wigwatire na broti ni tondu Username Investment ni maragwitira Serenity Springs kuria mwena wa Lanet ni project ya handu hakurite muno makirire ka 20 kuma town ya Naikuru na ihutithie barabara ya Naikuru guthie Ol Kalou kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs kuria Lanet ni gutanyitwo kuro kuri Control Residential Estate na yakuĩ na mathukuru ni kundu kwego gĩa kamuci wa guikara thĩinĩ wa city ya Naikuru ukenere na wirorere uthaka wa Lanet na kwĩonera Lake Nakuru. Kwĩna maĩ na thitima na fresh thĩinĩ nĩ thondeke wega mũno makĩria thogora gũtumũra broti ĩno wekinye tene nĩ milioni 1,499 na weekend deposit ya 150 cigire kwa ihinda rĩa thikũ 30 ningĩ no rĩo kahora kwa ihinda rĩa mwaka mũgima na kĩndũ tukaga installment. Gũthi gũciona nĩ Jumatano na Jumamothi na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Ũgwĩkatia marĩria na nĩgetha mũkorwo mũkĩnyitanĩra nao ũmenye ũrĩa gũkinya mwena wa kũrĩa Lanet areka kiugo Lanet utume kuri SMS ya 2321 Lanet utume kuri namba ya 2321 kana mahurire thimu kwitukira 0725000022 aya ni username na ndendo kurokiania na urushini rwa umuthi nigetha ukorwo kigira na migunda kuria mwena wa Laneta. Tugithi na mbere tucokeranie thiini wa ngathĩti-inĩ citũ na ngwendaga tucoke rũgano-inĩ rũu o rwa gĩthomo karatathi-inĩ ka namba tuthi karatathi ka namba 5. Yes. Karatathi ka namba 5 nĩ tondũ mbunge wa kũrĩa Rugari. Yes. Na Bina Bwera. Yes. Nĩ aranegena mũno aroiga rĩu gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩgĩire goro mũno atĩ nĩgetha mwana waku athiĩ thukuru na nĩ 150 nĩ 100 na 150. Yes. Rĩu arĩ nĩgetha ciana igĩe na admission ya form 1. Yes. Arenda TSC ikorwo ikĩingĩrĩra ndeto ĩno. Yes. Na mũndũ toĩ akĩaria maina nĩ akwenda agathikĩrĩrio because mũndũ toĩ mũndũ amwĩtaga Kamũndũ na mũndũ gwĩtwo na Bina Bwera mheshimiwa na Bina Bwera ũririkane arĩ committee-inĩ ya education thĩinĩ wa bunge koguo ndararia ũhoro atoĩ ti matũhũhũ aca na nĩ maũndũ maya nĩ makoretwo magĩthi na mbere because in fact tondu na nĩ ngĩiguĩte ndũ aciari no maragĩtũria haha kũrathiĩ atĩa haha mũraigua gũgĩthiĩ atĩa. Most of the schools tondu probably mwana waku nĩ atĩtwo cukuru fulani na ũrenda athiĩ cukuru fulani nĩ ũraigua andũ magĩtio kanyamũ
ukerwo nikio wone admission letter no nginya urehe 40 urehe 50 for national schools it's even worse utari na 100 kana 100 ria 50 tigana na uhoro ucio na no korwo mwana waku ni ahetukite wega biũ because and I think the flow hari in the system maina ni undu nginya placement nayo ne gwiciria Ministry of Education yagireire rore maundu maya uria kwagireire because I have a case ya a girl arahetukite wega biũ no aretirwo cukuru ya boys Riu maundu ma placement marehete riu cio ende kana ndende ni ambie gwetha thukuru ingi na nona riu angikorwo ni ahetukite wega agirire guthie national school na I can tell you kaire tukau ndakarora tondu nginya hari akahurirwo mbica wona nginya the background ukona uyu ti mundu nginya wina ngiri ona tigaire wigana icio ciretio ona ngiri 10 uyu ona nginya probably guthie thukuru ne tukuho kunyitana ta community tumenye uria mwana ucio guthie thukuru koguo na bina bwera akiaria maundu maya ri magirire machunguzwo muno na the good thing ni arauga because TSC no nginya irorane na uhoro uyu because these school principals aria maretia kindu hapa kule maina ni guthukia maguthukia uhoro wa githomo because mundu uria wina bia leke twarie mari na mwana wake ndakihetukite uria kwagiriire ri na principal ni arenda ngiri kana ri there are some parents who are that rich no kuruta mwana wake ingire ahewo opportunity ya mwana urahetukite wega uria kwagiriire so placement wa mbere ni koretwe ikirehe thina that is one tondu also nikio nginya wigua ati andu ni marathi gucaria thukuru na kuunja ni tondu ugakora mwana ni arahetukite na 400 story riu kwari tene ukaigua mwana ni ahetukite wega na 400 no etitwo cukuru ya day school kana etitwo hau nona so warora the standard yoria ya thukuru uria etwo na quality ya uria arahetukite citiratwara no na hanini so na bina bwera akiaria riko ria Eldoret akauga atiriri we ena erede kunyitanira nginya kuheana information tondu ni oi two schools one in Nyanza na area ge Rift Valley no ko ni eritwo mwachimbe ndo twa thukuru akaura gerwa munene ni igana ondari na igana ndo ndirahota kwaria nona arauga ni akuhota guteithiriria na maundu mathuthurio yo and you see the worst thing maina thini wa country no ni ati even after such na niona mundu uyu ni ayumeria na ni mweshimiwa gugutikire undu aragitikira even after we kwiyumeria na kuga no aheane this information trust me you gutire mundu gukorwa kinyitwo na gutire mundu kwerwo ikinya so ukarigwo agikorwo niguo tuthiete mwena wa githomo ri because ndakuithia maina mundu ungigeria guthaka na foundation because education is the foundation of any nation mundu ungigeria guthaka na that foundation then ucio ni mundu urenda kunina nginya bururi as uria uhana as a whole tuno ni kufatire iroro muno getige gukigia goro muno ro nakio nigetha andu othe mahote ku afford imagine ugitio 100 rimwe ucoke riu na no hau atira fees na hau atire fees ndo ici cia kumuhuko coke wetio cia uniform wetio cia uniform wetio cia development ara yarutani tondu muratwirorera ri sayagirai andu gwiciria kuria ndo muga ni hindi ni kao ni keru but maina no wega gu clarify ati some of the arutani amwe and most of them actually they are good people because ginya ngirorera ginya kwirutira kwao kiria gwikaga ni ati in every sector gutiagaga andu makoragwo na okora kidogo mageciria ni ogi gukira aria angi and those are the people we want to weed out in the education sector aya nituthie thini wa karatathi ka namba imwe haria rugongo kona yes urona horo igiate top official a NHIF yes mararire no mahiga maratigirwo marugamite kore kwa NHIF kore kwa NHIF so ngä karatathi ka namba ithatå ndeto nä njä kä rä ре å ritå na njä ra ndaya må no makä yes na tå gakä rwo å horo wä giä 21 billion irakorirwo igä thiä å guo na må ndå å gwä two Bernard Muchere niwe ukoretwo agitongoretie thiini wa ndeto ino gukorwo akimimurika thutha gukorwo agika uthuthuria na kuratuika mbeca waigua ati ni kuraga mbia cia andu gukorwo makirigitwo he miena ikoretwo ikiborerwo wega muno makiri kabisa na ni tondu uyu ni mundu gwitwo Bernard Muchere ni atwarite actually ginya petition thiini wa bunge na mundu gwitwo speaker Wetangula ni
ni aramihetokiria rauga this is very urgent tondu ririkane that baina ni kuri maundu tukoretwo tukiaririria but reke twambe tuhutie haha ngwire hau ha maundu macio tukoretwo tukiaririria mundu gwitwo Bernard Muchere ri ala tondu ni fraud risk management consultant koguo ni mundu wa guthuthuria fraud na guthuthuria risks iria cikoragwo thiini wa management in some of the corporates akauga ati kuri bia ciaigirwo kando na akaheana example njega muno akauga ati riri riria kwagia na hurricanes kuria thiini wa US ni kuri bia ni kuri andu acio mathuthuragio horo wa claims iria mundu angiuka gwika ni cithuthuragio gukarorwo gukoneka ni ta bia cigana haha cingietio so bia icio ikaigwo kando so this is what happened in some of the in a certain year thiini wa NHIF ati bia icio ikaigwo kando no gutire mundu wathire go claim bia claimiro ni mundu gutire mundu wa claimiro so gugatuika we have lost a lot of money because ni tutete bia thiini wa civil servants cover ya civil servants tukate bia thiini wa eduafia scheme eduafia ri nino ikavaga the high school students nino asena cia thukuru yes na nira expire maina by the way I'm telling you expire gwe kwatia riu mwana to nginya ati utinde ukimumagaria na mbia ena kandi o kuria ni guthondekwo thibitari oro yothe mwana wothe na uririkane kuri system ya introducerwo ni mugathe president wa hau gatene witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ati mwana wothe tumwikire thiini wa system fulani ino gukuria akingira thukuru guciria ni NEMIS yes so thiini wa NEMIS iyo ri mwana wothe ara recovered na niyo yeretwo eduafia na nira expire by the way so mundu mwana thaisi angituika ati ni agwikwo gacanjari kanini thiini wa cukuru harakishe iyo sasa wewe irari njega tondu riu ri ona thibitari ona thukuru ri gugia ati ngahura witie mbeca na ki iroyaga mwana gatoro thibitari ihenya muno in fact I can give you two of those examples one of the students aikarire thiini wa cukuru guo ni muciari arakiheanaga example akauga ati akihurirwo thimu akirwo mwana wake ni ambiriri kurio ni nda na agitengerio thibitari gukinya thibitari gugituika mwana uyu no nginya ko surgery tondu ni kuri kindu kinda na surgery yo yakostaga 300 but it had already happened by the time muciari ni arugamireire mwana uyu ni atwaritwo thiini wa surgery so muciari akinyirie aigwa ni 300 akiamba akimaka no riria ndagitari aumire akimwira ona gutire kindu kuriha because the cover ya kurugamirira students ari yothe me thiini wa high school ni rugamirire mwana uyu 300 I'm imagining koni thaici muciari ucio ahurirwo thimu ni ambe amenye kuria kuruta 300 because nyamu yo ni ra expire 31st na dirona kuri na any efforts cia gukorwo makimirinew so maundu maria me thiini wa githomo mainana nikio ndakwira githomo gwiciria mothe ni kiahutio fio because the such kind of a cover ya students ni kindu kiagiire gukorwo gikirorwo so ni turagiteire bia mwena ucio 4.1 billion county schemes turate milioni 525 parastatos turate 780 million na nginya linda mama turate 2.3 billion so but then again maina dirareka that ni gukoretwo na mathina maingi thiini wa NHIF ene viona no kuo twaiguire receptionist athiaga gwake na ndege for the first time ni undu wa uria bia cikoretwo ikiywo thiini wa NHIF but my concern was handu ha NHIF ino kumerutania tondu niguo president William Ruto arenda gwikari amicenjie arenda kumicenjia amirute kuma NHIF ametware social health insurance fund so handu ha gucenjia nyamu ino yothe as a whole those loopholes nicio tungiraroranire nacio guku mbeca irorira so petition ino ya mundu gwitwo Bernard yahota gukorwo dikioi kana ni coincidence but iroka in a time when no ukiririkane ati maundu ma social health fund ni koretwe ikirugamitio kuria thiini actually ni ira court of appeal ni raregire kweheria orders cia ati nyamu iyo ikorwo igithina mbere so this is very timely wa miroro ria yukite na ngeciria ati probably what we could have done ni ku make sure ati ni twathondeka NHIF wega to seal those loopholes kubia irorira because mwana muthungu ni augaga if it's working
don't replace it. Yes. Ndore toro aruta wira niguo agirwo korwo kimuriko nigetha kumenyeke okuruta wira atia. Exactly. Tugathina mbere ne report ha yakigena kia kuria kwa NHIF uria maundu magikarite na uria iraforwo. Andu aria matwikire njohega marutaga kuni mamenyaga iria cigitwo na cigitwo cigana. Yes. Makamenya itiro ici itiuragio ici tikire imago ici. Tuthie twambe tugake broti. Igwa mundu ni receptionist na arathi gwake na ndege. Athie na ndege. Wakirigwo kaya oyaga ngai uri. Na mundu uri urarengwo igoti haha tawaira kihubo ri. Ni maumba kiroko na kina na nduthi ukigeria guka ko inform wa. Kwaura ukambia kurigwo gwikatia. Maina maundu maria mahapenaga thiini wa bururi uyu ngwiciria ni kuraiywo na rate iguru muno. Ni wega ndetu ni othe kurwe kiroro wega. Sure. Thank you. Tugathina mbere nigetha tukwa tukimrika ndeto ingi no wega nguririkania ati tukiruga ithaa riri no ni ukurwe hana ciringi 300 na bonus ya 10,000 kuri andu matiganite uravatara kwa thimu yaku pay bill number ni 137171 adikade mwakei ikira 99 na nigetha wigwatire kana wihotanire 300 kana bonus ya 10,000 ni pay bill ya 137171 account ni mwandikede mwakei ikira 99 ukorwo wina kanya ga kwihotanira 300 kana bonus ya 10,000 kuri andu matiganite na ni tondu wawe mwana waku ararikirie thukuru form 4 na igura gando anga 700 matina kinya cia guthie kambi no ukorwo kiambiriria o haria thi twambire na certificate tuthie diploma tuthie twambatire tuthie degree ginya haria ukaigwa ru ni gia kinya muico ndira ukunyitani na andu megwitwo Zitech University ni tondu wawe ukoretwo uramatha githomo ndira ukunyitanira thukuru iria ndiramenya ati ni gukorwo giguteithia gukuhe mathomo ma guteithiriria kuyaka thiini wa muturire wa thaici na muturire wa rucio marathomithia mathomo matiganite ta ICT uhoro wigie umemereki engineering githomo ni education art social sciences business and economics bachelor thiini wa kothi itiganite toguo ndakorwo ngigutariria na ndakorwo no ambire nginya kuria thiini wa certificate uyandikithie ni tondu January intake ya 2024 ni iragithie na mbere na no ukorwo kimakinyira thiini wa branches ciao kuri guothe makiri no uthie kuria Nairobi City Campus kuria Ruiru kana Mangu Technology Park na nigetha mukorwo mugikiaraniria nao aruto makoragwo na experience ya iguru thiini wa mathomo-ini matiganite maria makoragwo magikunengereria niguo gutigirira ati ni wagia na umenyo ono utanathie gwetha wira wa kuruta na arutwo Zitech ni monaga wira na njira huthu muno makiria maririe kutukira namba cio cia thimu na nigetha ukorwo kimenya ni atia ugwika kuhitukira namba ya 0719 034 500 0719 034 500 kana ino ginya no matext na WhatsApp 0706 62 25 57 0706 62 25 57 kana masherero ndiro wa www.zitech.ac.ke waniri nao na nigetha mwana waku ndagaikare mucie irekeithia kongerere mathomo mahinda makwa namo marathie mareheka kwihika atirire mundu gwitwo Faris yes ati niki gwathie kuria kwa ODM ati Raila ni arenda ku revamp kiama giake yes karatathi kana namba 6 tondu na ndeto ino ni ikirirwo na njira huthu muno ndaya muno na ndiracuthiriria ngono uteti Faris agano wambiriria na njira nditu muno uteti ni wambiriirio already na probably no hutirie ha ODM kidogo before because nejo andu aitu aria maratuthikiriria probably they would want to hear thiini wa kirimo uri andu mebangite na ningeiguite maundu maingi kuma kuri waheshimiwa aria mekia maine kiria kiragitongoria makiuga ati no korwo andu akirima matirathikiririo thiini wa kiama kiu so mundu gwitwo Raila ni honorable Raila Odinga ni akite mogaruruku thiini wa kiama giake kia ODM na andu othe makadrop otiga andu eri peke yake agatigia mundu wetagwo Richard Tairo na agatigia mundu wetagwo Emily Awita ni undu wa continuity na memory ya that institution but ni araugire ni arenda ku restructure the election body ya ODM ni tondu uria ma conductire their nominations ni gwakorirwo gukigia na voter apathy nene muno ni tondu ni gwatuikire mundu gwitwo Bandi akiurio chairman wa ODM akauga binu iria ciatumikire gwatumikirwo information technology itarutire wira
so mundu gwitwo Raila Odinga akauga no ende gucenjia guo nikio ndui ni momentum arageria gupikia 2027 ngakiuga probably that is a good thing ni akirevamp kiama giake but ona ithuĩ thĩinĩ wa gũkũ kĩrĩma ona ithuĩ rũtitigĩtwo na thutha maitũ because ndakwĩra niĩ nĩ ngoretwo ngĩmove kuma rĩrĩa ndaumire haha na in all those areas tuthiĩte tondũ niĩ ngoretwo ngĩthiĩ na kĩama kĩrĩa gitũ kĩa Jubilee kĩrĩa nĩkĩo kĩama kĩnene biũ thĩinĩ wa kĩrĩma na andũ ndĩmehoe tondũ nyũmba ya mũndũ ndũkanecirie no ũnegenere kuo andũ aitũ mathire makĩingĩra nyũmba yene riu ndiraigua no kurira mararira ni macoke na mucie kiama gitu ni Jubilee na nikio kiama gia guku kirima haria ona mwahitania na mundu ri na kana mwarora nyumba yanyu mwakiona ina mbia nyingi ri ti gucinwe cinagwo ni andu ni guikara maikaraga thi makamba mitego makagura ratirati no ndungikiuga nyumba ino ni yagia mbia nyingi reke tucine then urire kwene na ni urenda gu complain ndurahota gukoma wega wi kwene ndungithi gutindika andu wi kwao yes koguo reke andu ona andu aitu okirima rone njwe ni maragithikiriria mamenye ati kiama kiria gitu kitwina kio ni kiama kia Jubilee na nie ni thiurukangite kuguo the waigua Mount Kenya maina na ngaigua kiriro kiao na ndimere ati kiriro kiu maundu macio mothe tondu ni maragitutumire na a lot of information ni tugukinyiria the retired president uria niwe Jubilee party leader tukimwire uguo marauga kuria ground yes aya hau ni hega muno makiria ndona ndina ndagika 2 na ni hena story 2 ngwendaga tuhutie yes imwe karatathi-ini ka namba 8 ngathitino ya People Daily uhoro wigie igoti kurega kwamba guteaniria yes watho uria warutitwo wa kwamba kurugamia mutaratara turaria wa ina totia Social Health Insurance yes Act 2023 ni mararegire kwamba kuiga cira ucio ati kando yes kana watho uria warutitwo ni benji ya andu atatu mundu marari Patrick Kiage Pauline Nyamweya na Ngenye Macharia yes marendaga mundu gwitwo Susanya na komiti ni amahoete ihoya rimwe akamehoya mateanirie kesi ndui ni kuri kesi yatwarirwo ya kurugamia mutaratara ucio na nikio ndakwira maina if tondu ginya public participation iria yekirwo nikio tugie na that kind of social health insurance fund kana that act ya 2023 ni direciria mutaratara ucio wari mukinyaniru because this thing NHIF was working very well apart from that kwirari na marima andu maraiya mbia hapa kureri na marima macio no mathingwo ni tondu andu ucio no kwero magutacokerio makinya angikorwo we mushara waku no wa receptionist na ni urathi na ndege tumenye kuri urutite ndege iyo otherwise tuwe indo icio ciaku ciothe nginya riria tukamenya hari urutite mbia icio so na nikio ronire igoti ria appeal ni riraregire guteaniria maundu macio koguo this is now the continuing battle ya executive na judiciary ni urakiguire president muthenya ungi akihanda akauga ndaritikanagira na uria igoti rirauga koguo ngeciria probably also that ni agukiongerera hari maundu maria aratatia judiciary muno ni undu wamo tondu arauga this was a flagship program ya government ya Kenya Kwanza aya ni tondu mahiro tigota go tugithie na mbere hena more pain as an separate set to go up they know gatheti ya Daily Nation tuinekererie thengio muno maina ngacokia ngatho na ngacokeria mwiroreri witu ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ kiroko kiu ni njui kwina heo muno gukira kunyitanira na ithuĩ ni kuonania uria mutwitikitie na mugetikia station ya Kameme TV ati no yo ngimuhe uria uhoro uhana thiini wa kirima na uria uregario la thiini wa bururi so nie ngamutigana wega ngacokeria management yothe ya Kameme TV ngatho na ngakihope that mwaka uyu mweru twambiriria ni tugutwarana hamwe na turikie nginya o wega turi hamwe mwawe mwiroreri witu wathi waumagara kumatha urori magukumia asanteni sana thank you twacokia ngatho na ithuĩ tondu waku guka mwaka mweru asante sana na ndio no tugũtirithania wega na undu watho cia mwathani kabisa thank you asante na wagithi urime gukumia amina yes thank you na murori oro taguora uguo Faris yarakiuga ni ati urime gukumia na wikuigua ni January kwambiriria na mbura ukorwo wina mwihoko ona ikorwo ni urarigwo ni ukuroka nako ndugakue ngoro ni tondu undu uria murugika no gukua ngoro ndirenda twambe twikirie
tucokerie na muheshimiwa wa Kirimureu nigetha tukorwo tukiaria maundu mere matatu tukwaria cigie basari cigie magoti maya na cigie uteti wa Mount Kenya na keno ni abewerere mwaro akuna ngiri 300 kwitukira 137171 arikade mwakei mirongo arikede na kenda peke yake ukorwo ina kanya kuhotana ngiri 300 ngiri 100 kana bonus ya ngiri 10 thie thimo-ini yaku M-Pesa paybill number ni 137171 account ni mwandikede mwakei wikire mirongo kenda na kenda wihotana ngiri 100 ngiri 300 kana bonus ya ngiri 10 twambe tuikirie njokerie na muheshimiwa wa Nyambenyu ni Faris Murango. Thank you. Orerorera Kameme TV. Ni uracaria githomo gigukuhotithia guthondeka future yaku. Zitech University tukuheaga skills na uhoti ukirite kiria market ireda. Tuna programs ta ICT, media, engineering, education, art, social sciences, business and economics. Kuma postgraduate ginya certificate. Wiyandikithie January 2024 intake ukenerere muturire mwega wa arutwo. Facilities cia kiriu na arutani mena global experience gutigirira we successful. Zitech University, invent your future. Uncover the mystery behind some of Kenya's most infamous murders. There is a pastor, he wants us to be prayer partners. I told her, Christine, please, no. A relationship everyone was envious of. This is a model and this is a photographer here. Wewe ulienda Shakahola lini? How did they all happen? What's the journey that led these victims to their last door? Nikaona Agnes kwa mlango wakivutana na mzungu. We want closure for this case now. Enough is enough. Both victims of police beatings. Na maana watoto wako wanauawa nje. He would have gone places, man. He could have changed the world. Watch season 2 of The Last Door, premiering on January the 7th, 2024 on Maisha Magic Plus. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya Kaendeaga ndangari Dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress. Abohejio ni maku. Are we together? uramaanisha atia Kenjokere ndina mutsia gukwariria Ni gute gutheri. Ndona ni uranjagira kiene